Gĩikaro gĩkĩ gatagatĩ ga komiconi ya ithurano na mĩhaka ũndũ ũmwe na arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa president gĩtabanĩtio na muoroto wa gũthũrima kana ahũranĩri aya nĩ mahingĩtie mawatho marĩa mathĩtwo nĩ komiconi ĩno mbere yao kũneana maratathi mao gũgĩkinyĩria tarĩki 6 mweri ũkĩte. Nĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũrĩa komiconi ya ithurano na mĩhaka yeheretie marĩtwa ma ahũranĩri 11 thutha wao kwaga kwanĩrĩra atirithania ao ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. They include both political party and independent, and they are automatically not going to participate if since they did not meet the requirement. Na ona gũtuĩka kũrĩ na amwe a ahũranĩri gĩturwa gĩkĩ maugĩte nĩ gũkoretwo na ũritũ wa kuona thaĩni 48,000 iria mathĩtwo kũngania, komiconi ĩno ĩtĩtĩrithĩtie ũyũ nĩ watho na no nginyagia ũrũmĩrĩrwo. And at one point, when the requirement was finally communicated to us, we then began to collect IDs. By then we needed more booklets, and your office said they didn't have more booklets. Use your powers to abolish some of these things so that we can also participate in this election freely. Rĩu andũ no gwaka ningĩ ũrore uge mũndũ ũtagũkĩhota kuga atĩ no ĩiguithie andũ 2,000 makũhe ID na magũcainĩre rĩ, gĩtĩ kĩu ũngĩkorwo ũgĩgethana nĩ gĩkĩ kĩa ũnene wa bũrũri ũroka gũtongoria andũ mirioni 50, no ũkorwo nĩ kaũndũ kega ga kweheria mũndũ ũrenda kũrehe ithako. We have allowed them to submit what they have today and ensure that by the 25th of this month they have complied with all the signatures. A reminder by IEBC, from IEBC on the requirements under the Constitution and under the law, and also maybe the administrative requirements, because the tendency of IEBC is to throw in their administrative conveniences into the process. Gatagatĩ ka arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ mũtirithania wa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Andrew Sunkuli, ũrĩa ũkinyĩte gũkũ handũ-inĩ ha mũtongoria ũyũ ũrĩa ũrĩ nja wa bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.